Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 21. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mweri nginya mweri-inĩ wa Disemba. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tũkwambia na ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo, na maya nĩ mamwe ma marĩa ngathĩti ĩno ĩhete wariĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Utendakazi, ubora wa viongozi si jukumu la tume ya uchaguzi. Raila aendelea kukwamilia siasa za humu nchini licha ya kutangaza kujiondoa. Mzaha kamwe haufai kuwa katika elimu yetu. Joho sasa ni mtetezi sugu wa Rais William Ruto. Hofu maelfu wakikosa kujitokeza kuchukua dawa za HIV Kwale. Mpango wa mazishi wakatizwa dakika za mwisho kuruhusu uchunguzi wa maiti Mombasa. Mvua kubwa, upepo waacha familia kwa baridi kali usiku. Mashirika yanataka uchunguzi kuhusu makaburi ya Nakuru Kusini. Kamare ya Gachagua yamzalia matunda maeneo kadhaa ya Mlima Kenya. Familia yasema daktari alitayarisha familia kwa lolote kabla ya kifo chake. Wakulima waanza kutabasamu bei ya mahindi ikipanda. Rais atarajiwa kupanga upya mawaziri wake. Waziri wa afya atolewa kijasho na wabunge maseneta kuhusu SHIF. Bunge la mpa Ahmed urithi wa Twalib EACC. Wabunge wakataa mswada wa kupinga maandamano. Sitafahamu shule 348 zikifungwa. Wataalamu wa ODM sasa waabudu William Ruto. Ũhoro ũcio nĩguo ũheretwo ngathĩti ĩno arie na hagekĩrwo rĩu ũrĩa arĩa marĩ amũhũri kana amũnyariri hĩndĩ ya gĩthurano a ODM matuĩkĩte a kũmũgathĩrĩria na kũmwambararia mũno, na hakandĩkwo wataalamu wa ODM wamwabudu Rais William Ruto. Msimamo Joho, Mbadi, Wandai, Junet na Oparanya wameamua kukabiliana ana kwa ana na mtu yeyote anayepinga mipango ya serikali ya Kenya Kwanza. Mawaziri wanaotoka upande wa Raila wamekuwa watetezi sugu wa Rais Ruto waliyempinga vikali hadi majuzi. Haya marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio rũcinĩ rũrũ, ndĩ na ngathĩti ithatũ. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩyo nĩ ĩraria ũhoro wa mathĩna marĩa tũngĩgĩcemania namo megiĩ ithurano, elections time bomb. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga tũrorete kũgĩa na gĩthĩna kĩnene kĩgiĩ ithurano na meharĩrĩria ma gĩthurano. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa wagi wa kamĩtĩ ya IEBC. Thaa ici ũguo gũtirĩ na IEBC ĩngĩkorwo nĩ ĩraruta wĩra, tondũ IEBC ndĩrĩ na commissioners, gũtirĩ meharĩrĩria megiĩ ithurano marathiĩ na mbere. Maũndũ megiĩ ũcokeri wa mĩhaka, mahinda macio nĩ makĩrũkĩte. Mĩhaka ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩcokerwo mahinda-inĩ ma mĩaka 8, no mĩaka ĩyo ndĩgakĩrie mĩaka 12. Mĩaka ĩyo nĩ ĩkĩrũkĩte, gũtirĩ kĩũndũ kĩgiĩ gĩthurano kĩngĩ gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũcoka gũtuĩka thĩna, na no ũririkane kũndũ ta Banisa maikarĩte matarĩ na MP nĩ ũndũ wa wagi wa kamĩtĩ ya IEBC kahinda ka mwaka rĩu na gĩcunjĩ, tondũ maikarĩte kuma o mwaka mũhĩtũku, ngwĩciria nĩ mweri wa gatatũ, na ũrore maũndũ ũrĩa magĩkoretwo mategũthiĩ wega nĩ ũndũ wa gĩthĩna gĩkĩ kĩgiĩ kũmbwo kwa kamĩtĩ ĩno ya IEBC. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, hidden charges in jobs deal arc youth, atĩ kwĩna mang'ũrĩ maingĩ mũno mena mbeũ njĩthĩ megiĩ marĩhi mahithanie. Maya nĩ maũndũ marĩa merĩtwo kana maũndũ marĩa materĩtwo hĩndĩ ĩrĩa thirikari yoigaga atĩ nĩ ĩrethera andũ aya ethĩ mawĩra gũtwarwo nja wa bũrũri. Nĩ ũkũririkana thirikari nĩ yoigĩte nĩ ĩrethera andũ ethĩ mawĩra nja wa bũrũri. Nĩ ũkũririkana Minister wa Labour Alfred Mutua atongoretie mĩhang'o ya recruitment, na agacoka akoiga rĩu maũndũ marĩa meranĩirwo ma gĩthirikari ma atĩ andũ nĩ megũtwarwo mawĩra nja wa bũrũri wa Kenya, atĩ maũndũ maya nĩ makinyanĩra. No gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩcokete kuona karĩ kĩũndũ gĩa thĩna, tondũ andũ nĩ maroiga he maũndũ maingĩ mũno tũterĩtwo, atĩ warĩkia kũheo marũa, na marũa maya ũraheo ũtekũmenya nĩ kũ wathiĩ kwandĩkwo wĩra. Angĩ nĩ moragia, okay, nderwo ngũthiĩ Qatar, ndathiĩ kwandĩkwo wĩra kũrĩa Qatar? No makerwo ĩhĩ, maũndũ macio ndũngĩrwo ũtambĩte kũrĩha kĩrĩa kĩretwo recruitment fee ya ciringi 120,000. Aya nĩ andũ matatũire wĩra, no nĩ merwo atĩ nĩgetha rĩu wĩra ũcio werĩirwo nja wa bũrũri wa Kenya ũkinyanĩre, awambe ũrĩhe agent ciringi 120,000. Matara mathabu makona marabatara nginyagia ciringi 500,000. Aingĩ nĩ gũikara maikarĩte oro ũguo, ona angĩ makoria rĩu ũhoro wa mawĩra macio ma nanja, tondũ nĩ marema thirikari nĩ ĩthondeke rĩera nĩgetha tũkorwo tũkĩona mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndeto ĩyo nĩ ngũka gũtarĩria ĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily nayo ĩroiga Ruto in IDP land war. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ President William Ruto nĩ agucĩtio rĩu ngucanio-inĩ ciĩgiĩ mũgũnda wĩ kũrĩa mwena wa Lang'ata. Ũyũ nĩ mũgũnda IDPs maroiga atĩ nĩ mũgũnda wao. No aya IDPs, no ririkane IDPs aya nĩ arĩa mahutĩtio nĩ ngahĩha cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007. Nĩ maroiga atĩ mũgũnda wao rĩu ũrĩa mahetwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ nĩ matunyĩtwo, na matunyĩtwo atĩ nĩ President William Ruto. Maroiga mũgũnda ũyũ maheirwo nĩ Kĩbakĩ atĩ William Ruto nĩ awoete na akawĩgwatĩra. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ o kĩngĩ rĩu gĩgũgĩkorwo kĩhana tarĩ gĩcanjama gĩgũgĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Macio no mamwe ma maingĩ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, bũrũri wĩ thĩna-inĩ mũnene tondũ tayarĩ nĩtũhĩtĩtie matithia ma bata megiĩ ithurano, nĩ gũkorwo tũtarĩ na kamĩtĩ nginyanĩru ya IEBC. Ithurano no tuge itigarĩtie kahinda ta ka mĩaka 3 ikorwo ĩgĩkinya, no nginya mũthenya wa ũmũthĩ kamĩtĩ ya IEBC ndĩrĩ na commissioners. Ũguo ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ mĩtaratara ya ithurano he ĩmwe ĩtangĩhota gũtuĩka nĩ yakinyanĩra, ona meharĩrĩria ma gĩthurano marĩa mabatiĩ mamwe gũkorwo makĩambĩrĩria matingĩgĩkorwo makĩambĩrĩria. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ ĩno nĩ ta time bomb. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka gũtuĩka thĩna makĩria kwĩ bũrũri, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuoneka matigũkinyanĩra ona hihi tũgĩũka gũkinya gĩthurano, tondũ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ na kamĩtĩ ĩno ya IEBC. Mbere mbere, yuthi arĩa makoretwo makĩoya ibandĩ nĩ amwe megũgĩkorwo makĩgũtha igũtha, tondũ aya mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Haha he ũgwati mũnene, kana hihi no korwo nĩguo mũbango ũkĩhana. Ũgwati ũrĩa wĩ haha nĩ wa kũhingĩrĩria makĩria ma mumo nĩgetha matikanahote gũkorwo magĩikia kura kũrĩ andũ aingĩ makagithio kanya ga gũthiĩ irebe-inĩ gũcagũra atongoria ao, nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩno gũtuĩka atĩ ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Watho nĩ ugĩte maũndũ maya mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere, to gũkorwo makĩteng'erio hĩndĩ ĩrĩa ithurano ciatũtungĩria. Oho kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria maũndũ ma kwĩharĩrĩria na maũndũ ma kwĩbanga. Maya nĩ maũndũ mamwe ma gũkanakinyanĩria ithurano, na nĩgetha ithurano igagĩkorwo igĩthiĩ na mbere gũtarĩ na mageca, gũtarĩ na kamĩtĩ ya IEBC nginyanĩru. Maũndũ maya mothe ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ matingĩhinga, na haha nĩho wiguaga ithurano nĩ ciathũkĩra na ithurano igagĩcoka kũgĩa na mageca, na maũndũ maya magacoka kũgĩa ngucanio. Ngucanio ici nĩcio ciĩkagĩra bũrũri nginya ũgwati-inĩ. Ũndũ ũngĩ wĩho nĩ ũhoro wĩgiĩ ũcokeri wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge o ũndũ ũmwe na icigo iria ciĩtagwo cia ward. Ũcio nĩ wĩra ũbatiĩ gũkorwo ũrĩkĩtio, kana nĩ wĩra ũbatiĩ gũkorwo ũrutĩtwo, no naguo wĩra ũyũ ndũngĩrutĩka. Mĩhaka ya constituencies na mĩhaka ya ward ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩcokerwo mĩaka-inĩ ĩtanyihĩire 8, no ningĩ wĩra ũyũ ndũgakirie mĩaka 12. Tayarĩ mĩaka ĩno 12 nĩ ĩkĩrĩte. Ĩno nĩ mĩaka yakĩrire o mweri-inĩ wa gatatũ, ona nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ wĩra ũyũ ndũngĩrutĩka, nĩ tondũ tũtirĩ na kamĩtĩ ya IEBC. Kamĩtĩ ya IEBC kana arĩa magĩtigarĩrĩire kamĩtĩ ĩno nĩ mararĩ kũrĩa igoti-inĩ ikaru, nĩgetha makorwo makĩheo ũtaũku wa kĩwatho, tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũingĩrĩtie gĩthĩna-inĩ gĩa gatiba. Ũguo nĩ kuga tayarĩ twĩ kĩrĩa kĩngĩtwo gĩthĩna-inĩ gĩa gĩgatiba. Oho kũndũ ta Banisa, gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo gũtarĩ na mũmbunge kuma o mweri wa gatatũ mwaka mũthiru, na rĩu nginya Unguja gũtirĩ na MP, hamwe na kũrĩa gwĩtagwo Magarini. MP wa Magarini nĩ gũtunywo atunyirwo gĩtĩ nĩ igoti ikaru o mweri wa gatano mwaka ũyũ. Unguja nakuo MP wao wĩtagwo Opiyo Wandayi nĩ amũrĩtwo thĩinĩ wa ndundu ya maministers, na thengia wa constituencies ici ndatarĩria, no kũrĩ na wodi nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ itarĩ irakorwo na MCAs. Nĩ kwarĩ na mwĩhoko atĩ waka kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩũmbwo werũ, na gaka nĩ kaũndũ gokĩte thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya Nandĩkwo gwĩtĩkanĩria ũhoro wa wamũrani wa commissioners ya IEBC. No rĩu nĩ mwaka ũrorete gũthira kuma riboti ĩyo yandĩkwo, na ndeto ici oho ikoneka nĩ igũthiĩ na mbere na gũkorwo ciĩna ngucanio, tondũ nĩ ndeto nginya ikinyĩte igoti-inĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria na ĩkoiga ĩno nĩ time bomb. Gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩnene gĩtutungĩirie kĩgiĩ meharĩrĩria ma gĩthurano nĩ ũndũ wa wagi wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC, kũrĩa andũ mabatiĩ gũkorwo makĩyandĩkithia ta aikia a kura. Wĩra ũcio ndũrarutĩka na ndũngĩrutĩka gũtarĩ na kamĩtĩ njithĩranu ya IEBC. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya Daily Nation, no ririkane kwĩgagũra rũcinĩ nĩ ũndũ mwega, na kwĩgagũra kwega nĩ hĩndĩ ĩrĩa we ũngĩrokera mũgate wa Kingsmill Bread. Ngathĩti ya Daily Nation, nĩ kwĩkaine rĩu wega atĩ Deputy President wa gatene Rigathĩ wa Gachagua nĩ ahetwo kanya ga gũtiga wĩra na njĩra ya kwendera ĩtagwo kũ resign, na nĩ ahetwo kanya ga gũtiga wĩra na njĩra ya kũ resign, kana angĩkorwo nĩ ekũrega ahagũrwo. Gachagua we nĩ oigire angĩkorwo nĩ kũhagũrwo kaba ahagũrwo, no agĩcoka akiuga na akĩhĩta ndegũtiga wĩra wabici-inĩ na njĩra ya kwendera. Hau nĩho ndeto ya kũmũhagũra yacokire kwĩhĩrĩra, na mahĩtia ma kũmũingatithia magĩcoka gũtuĩka nĩ methererwo. Maũndũ maya makinyanĩrĩre kana maũndũ maya mehereirie o hĩndĩ ĩrĩa Gachagua okire akĩhutĩrĩria akiuga ndekũ resign na ndegũtiga wĩra na njĩra ya kwĩyumia we mwenyewe. Mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ noguo magĩkinyanĩrĩre. Gachagua ũhoro wa kũmũhagũra nĩ ũrĩkĩte, na ona gĩtĩ gĩake nĩ kĩnengeretwo Kithure Kindiki, nĩwe Deputy President bũrũri-inĩ wa Kenya. No Gachagua aregire kwĩyeheria nĩkĩ? Akĩona kaba ang'ethanĩre na thũ ciake o hĩndĩ ĩrĩa oĩ wega. Thũ ici ciarĩ na hinya wa kũmũingatithia. Ririkana wĩrĩ warĩkia kũhagũrwo ndũngĩhota kũrũgama ũkorwo ũgĩetha gĩtĩ. Koguo ngathĩti ĩyo nĩ ĩroria kĩũria, Gachagua ang'ethanĩire na arĩa mamũingataga nĩkĩ oĩ hena ũgwati atĩ ahota gũkorwo nĩ akaremwo nĩ kũrũgama gwetha gĩtĩ mwaka wa 2027. Ndeto nĩ iroiga atĩ ũhoro wa gũtindĩka Gachagua nĩgetha akorwo akĩyeheria wabici-inĩ ũyũ nĩ ũhoro wambĩrĩirie oro kabere. No ningĩ ngathĩti nĩ ĩroiga atĩ kũrĩ Oktoba 7 nĩ kũringana na private secretary wa Gachagua wĩtagwo Mũnene wa Mũmbi, atĩ hĩndĩ ya Oktoba 7 mũthenya ũmwe mbere ya Gachagua gũkorwo akĩhagũrwo mbunge-inĩ ya Senate, atĩ President William Ruto nĩ amũhũrĩire thimũ, nĩ ahũrĩire Gachagua thimũ. Thimũ ĩno yarĩ thimũ nguhĩ mũno, matiaririe mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa Gachagua arĩ na mathĩna maingĩ mũno. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa Gachagua ehĩtĩirio na akahetererio, nĩ hĩndĩ ĩrĩa atindĩkĩtwo mũno. Gachagua akĩoya thimũ ya president, oete thimũ ya president ecirĩtie hihi no gwĩkorwo president ahũra thimũ amwĩre maũndũ nĩ mekwagĩra, hihi no korwo eciragia president nĩ egũkorwo akĩmũhonokia. No Wamũmbi aroiga atĩ president ahũrĩire Gachagua thimũ kũmwĩra ndaramwenda thirikari-inĩ na kũmwĩra a resign. Ndeto nĩ iroiga atĩ president ona thimũ-inĩ ĩno nĩ ta mĩkana aheaga Gachagua. Nĩ erĩte Gachagua angĩkorwo nĩ ũrenda wega ume thirikari-inĩ kahora o ta ũrĩa wokĩte na ũcoke wĩinũkĩre na thayũ. O president nĩ kũratuĩka atĩ nĩ erĩte Gachagua, niĩ ndirenda tũng'ethanĩre nawe, no wenda tũng'ethanĩre ũguo nĩguo tũgwĩka. Ũguo atĩ Gachagua nĩ erĩtwo atige kũng'ethanĩra na president. Koguo president amwĩrĩte tiga kũng'ethanĩra na niĩ, wĩyumĩre kahora na wĩyumĩre na thayũ winũke, ndirakwenda thirikari-inĩ. Na to ũguo tu, Gachagua nĩ kũratuĩka nĩ erĩtwo atĩ woima thirikari-inĩ na njĩra ya kwĩyendera, nĩ ngũkũnengereria security, na no erĩtwo atĩ nĩ ekũheo benefits ciake ciothe nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president. No Gachagua nĩ kũratuĩka nĩ eyũmirie na akiuga ndangĩehera gĩtĩ-inĩ na njĩra ya kũresign. Atĩ nĩrĩo president acokire kũmwĩra nĩ sawa, nĩ ndona nĩ ũrenda tũkĩrorane, na president akĩmwĩra gũtirĩ ũndũ itegwĩka gũtigĩrĩra we wĩ nja wa gĩthirikari. Gachagua agĩkiuga sawa. Thimũ ĩyo ĩkĩrengeka, Gachagua noho acokire kũmenya wega atĩ arang'ethanĩra na mahinya manene, hihi na mahinya atangĩhota kũng'ethanĩra namo. Nĩ ngũka thiĩ na mbere na rũgano rũrũ. Ndĩrenda gũkũririkania bengi ya Absa, nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa makoretwo mahana, nĩ ĩrakwĩra atĩ nĩ megũgĩkorwo makĩkũhũthĩria maũndũ, nĩ megũkũnengereria ngombo kũhĩtũkĩra ũtungata wao ũrĩa metaga Timiza. Na ngombo ya mbere gũkũ gwa Timiza ũranengererio gũtarĩ na njoherera, 0% interest. Ũrĩa ũgwĩka, ingĩra thĩinĩ wa Play Store wethe app ĩno ya Timiza. Tũcoke rũgano-inĩ rũrũ rwa Gachagua. President nĩ ahũra thimũ amwĩra ndĩrenda ume na njĩra ya kwendera, ume thirikari-inĩ, na waima thirikari-inĩ nĩ ũkũheo security na ũcoke ũheo benefits ciaku. Na Gachagua nake nĩ arega, na president nĩ amwĩra rĩu nĩ ndona nĩ ũrakĩenda tũng'ethanĩre. No na kũrĩ ũguo Gachagua nĩ oigire atĩ nĩ egũthiĩ na mbere na kũgeria kũgiginyana na nĩ ekũgeria kwĩyũrĩria, ona gũtuĩka nĩ akoretwo hĩndĩ ĩyo nĩ ona hena ũgwati mũnene wa kũmwagũra. Koguo Gachagua nĩ arĩ na ndarĩ na nganja, nĩ amenyaga maũndũ marĩa me mbere yake nĩ maũndũ maritũ na nĩ onaga maũndũ ma kũmahagũra. Maya nĩ maũndũ megũgĩcoka gũtuĩka nĩ makinyanĩra, akĩona nĩ kaba akue mũtharaba wake ona wĩ mũritũ, akĩoya mũtharaba akĩigĩrĩra ciande. Gachagua, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ aregete kwĩyeheria, kana ĩkoria kĩũria aregete kwĩyeheria nĩkĩ. Mbere mbere Gachagua nĩ endaga andũ othe mamenye nĩ kũingatwo araingatwo thirikari-inĩ. Ndendaga kwĩyeheria, endaga aingatwo nĩgetha andũ othe mamenye nĩ kũingatwo aingatwo arutwo thirikari-inĩ. Angĩatigire wĩra na njĩra ya kwĩyendera, nĩ kũngĩerirwo atĩ nĩ cira etigĩra, ona gũcoke kwĩragwo atĩ nĩwe werutire, na andũ ona mambie gwĩciria hihi nĩ kĩguoya, na andũ mecirie ona no ũkorwo na mahĩtia marĩa athitangagĩrwo. Hihi ona president nĩ angĩacokire gũka mũingĩ-inĩ gũcenjia gĩthweri, oige mũingĩ-inĩ atĩ tiwe waingatĩte Gachagua, Gachagua nĩ wĩra atigĩte na njĩra ya kwendera. Koguo Gachagua nĩ amenyaga maũndũ mahota gũcenjia, acokerwo nĩwe werutire wĩra na njĩra ya kwendera. Gachagua aregire kwĩruta nĩgetha kũmenyekane gũtarĩ nganja atĩ nĩ President William Ruto wamwĩhĩtĩra na nĩwe wacoka kũmũingata thirikari-inĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, Gachagua nĩ endaga mũingĩ na mũno mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũkorwo ũgĩkũrana, na mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya wone mĩnyamaro yake ĩrĩa akoretwo akĩgerera thirikari-inĩ. Nĩ amenyaga mũingĩ nĩ ũkũrakara na mũingĩ nĩ ũgũcoka kũmũkuatha. Mũtaramu wa gĩciaca wĩtagwo Peter Kagwanja aroiga atĩ nĩma mũcoro wa Gachagua nĩ ũroneka nĩ ũrutĩte wĩra. Andũ othe nĩ monire nĩ kũingatithio ingatithio arutwo thirikari-inĩ, na andũ ona magĩcoka kuona kaingatwo thirikari-inĩ gũtarĩ na kĩhoto, tondũ ona itũmi iria ciatemanĩtio, itũmi iria ciaheanĩtwo, nĩ cionekaga ka tarĩ itũmi nginyanĩru, nĩ cionekaga karĩ itũmi cia gwethererwo. No ta ũrĩa Gachagua acorete, andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ macokire kũgĩa na mathũgũta manene, na oho nĩ macokire kũmũkwatha nĩ kuona nĩ kũnyamario aranyamario na nĩ gũkĩrĩrwo arokĩrĩrwo thirikari-inĩ. No he ũndũ ũngĩ wacokire gwĩkĩka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kũringana na Kagwanja. Rĩu tha iria Gachagua aiguagĩrwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, tha ici nĩ ironeka nĩ ithirĩte. Kĩrĩa gĩcokete handũ ha tha gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ wendo wa Gachagua. Wendo siasa-inĩ nĩ kĩndũ gĩa bata gũkĩra tha. Ririkana, tha ititũraga, no wendo nĩ ũtũraga. Kwoguo mbere mbere Gachagua nĩ tha aiguagĩrwo, no thutha wa tha andũ rĩu nĩ kũmwenda makoretwo makĩmwenda. No he ũndũ ũngĩ ũragwetwo nĩ Wambũgũ wa Ngũnjiri. Wambugu wa Ngũnjina nĩ mũruna waku wa Gachagua nĩ aroiga atĩ Gachagua gũtiga wĩra na njĩra ya kwendera gaka nĩ kaũndũ kangĩonanirio atĩ Gachagua nĩ mũndũ hana kĩguoya. Kũ resign kũngĩarĩ gĩko kĩa mũndũ kĩguoya. Angĩkorwo he kĩndũ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mathũire, andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matiendaga kĩguoya kana mũndũ ũroneka nĩ mũndũ wa gwĩtigĩra kana mũndũ wa tete. Andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ mendete mũndũ wĩyũmagĩra, nĩ mendete mũndũ njamba, na mũno nĩ mendete njamba ĩrĩa yonio mathĩna ĩkĩoneka nĩ kũmatetera ĩramatetera. Ũguo nĩguo Uhuru Kenyatta eyakĩte, ũguo nĩguo Uhuru Kenyatta atuĩkĩte njamba na agatuĩka mũtongoria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gachagua gaka nĩ kaũndũ amenyaga. Ningĩ Gachagua angĩatigire wĩra na njĩra ya kwĩyendera nĩ gĩthweri kĩngĩokire kĩgarũranio na gũcoke gũtuĩke atĩ ehera cira-inĩ nĩ tondũ nĩoĩ ena mahĩtia atĩ nĩ gwĩtigĩra etigĩra cira. Gũkoneka Gachagua athire cira-inĩ ũyũ na agĩcoka gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũconorithio nĩ ũndũ wa macira maya mothe nĩgetha andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mathiĩ nake thabarĩ-inĩ ĩno ya njono. Koguo Gachagua nĩendaga gũtwarwo thabarĩ-inĩ ya njono nĩgetha andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mathiĩ nake ikinya gwa ikinya thabarĩ-inĩ ĩyo yothe ya gũconorithio. Mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩũria andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ moĩ atĩ Gachagua maũndũ marĩa ekirwo andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya metĩkĩtie ti Gachagua wiki wekirwo maũndũ maya. Andũ moĩ ruo rwa Gachagua nĩ ruo rwao, andũ moĩ thoni na njono iria Gachagua agereirio nĩ njono ciekirwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na nĩkĩo gĩcigo kĩa Mount Kenya mũthenya wa ũmũthĩ kĩna mathũgũta materĩga kuonekana. Andũ matirenda kũigua rĩtwa rĩa President William Ruto rĩkĩgwetwo, no mũno ningĩ MP wothe warĩ na itemi rĩrĩa rĩa kahũra Gachagua onake ehairwo. Hena ũhoteku mũnene atĩ MPs aya matigacoka itĩ-inĩ tũgĩkinya mwaka wa 2027. Gũthũkĩte atĩ nginya MPs aya matirahota gũthiĩ magongona-inĩ, matirahota gũthiĩ mũingĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ amwe marageria kwĩihũria, no ona meihũria maracoka mũciĩ mekĩtwo njono nene mũno, tondũ aingĩ nĩ marageria kwaria mũingĩ-inĩ na magacoka makerwo maikare thĩ. He mũndũ ũretwo Mwangi Kĩbeti, ũyũ nĩ mũndũ wa Gachagua, nĩ aroiga atĩ nĩ macokire kũmenya wega atĩ president nĩ arũmĩte Keni atĩ no nginya akorwo akĩingatithia Gachagua. Kĩbeti aroiga atĩ nĩo maikaririe Gachagua thĩ makĩmwĩra wĩyũmie no ng'ethanĩre na president na wĩtĩkĩre kũgererio ruo no ũcoke ũgererio njono-inĩ, nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũka gũgwaka, na wĩcokanĩrĩrie nĩgetha ũkahota kũng'ethanĩra na President William Ruto tũgĩkinya mwaka wa 2027. Joe Nyutu nake nĩ seneta wa kũrĩa Murang'a nĩ aroiga atĩ kĩrĩa kĩnene gĩacokire gwaka Gachagua nĩ gũkorwo atĩ andũ othe nĩ monire atĩ thitango ciarĩ cia gwethererwo, tondũ ũrĩa warehete thitango ici wĩtagwo Mwengi Mũtusi atindire akĩrĩa kanua, atindire akĩrĩa magego orio ciũria. Hau nĩho andũ macokire kũmenya haha hatirĩ na cira, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũgĩranio, nĩ Gachagua ũracarĩrio mahĩtia nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ aingatwo thirikari-inĩ. Korwo nĩ harĩ na mahĩtia monekaga, hihi andũ nĩ mangĩacokire kuona harĩ na mahĩtia na nĩ harĩ na kĩhoto, no andũ othe nĩ macokire kuona hatirĩ na kĩhoto. No ningĩ ta rora maũndũ mamwe Gachagua athitangagĩrwo. Nĩ eragwo atĩ nĩ aregete andũ makorwo rũcinĩ rũmwe andũ marokerwo mamomorerwo manyũmba mao gũtarĩ notithi. Nĩ eragwo nĩ arĩ na mahĩtia atĩ tondũ nĩ akoretwo akĩarĩrĩria andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Oho nĩ eragwo ena mahĩtia tondũ nĩ aregete andũ a thoko makorwo makĩingatithio gũkũ Nairobi na thoko ya Marigiti. Kwaria ma kũingata mũndũ atĩ ũmũrute thirikari-inĩ tondũ nĩ arega athĩni arĩa marenda gũtharĩrio matharĩrio, kana kwĩra mũndũ nĩ ekũingatwo kuma thirikari-inĩ atĩ tondũ nĩ arĩrĩria andũ a thoko atĩ nĩgetha matigacoke gũtuĩka nĩ mekũingatwo. Macio ti mahĩtia ma kũmũmomora, macio nĩ maũndũ ma kũmwaka. Haha Gachagua noho acokire gũtuĩka njamba nene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ makenire kũigua atĩ Gachagua nĩ ta kũingatwo araingatwo nĩ ũndũ wa kuoneka hĩndĩ ciothe akĩrũgama nao. Icio thitango ciokire kũmwaka. Ndeto nĩ iroiga atĩ Gachagua abangĩirwo gatene atĩ ona kĩrĩa kĩambĩte kũmũiga mũhohio nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yarĩ kuo ya Gen Z nĩ ĩngĩingatĩtwo, no maũndũ marĩa mokire ma Gen Z makĩamba kũmũiga mũhohio. We Gachagua nĩ oĩkaine atĩ nĩ atetagĩra Gen Z kũrĩ June 26 thutha tu wa Gen Z gũkorwo nĩ mahithũkĩra kũrĩa bunge. President William Ruto nĩ arutĩte ndũmĩrĩri na akiuga Gen Z ici ciarĩ criminals, na agĩcoka kuga maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ maũndũ ma wĩkinaĩ. No Gachagua nĩ aroiga atĩ nĩ kĩeha enakĩo Gen Z nĩ ũndũ wa gwĩtwo mĩkora, na akoiga ena kĩeha atĩ njũragano nĩ ciacokire gũcũngĩrĩria na andũ nĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate, na akoiga maya nĩ maũndũ onerĩte mũtongoria wa bũrũri akamwĩra maũndũ maya nĩ marathiĩ na mbere na maũndũ mabatiĩ gũkorwo magĩtigithio. Seneta wa Nyandarua John Methu akĩaria na ceceni ya Kameme FM mũthenya wa iyo nĩ aroigĩte atĩ president we mwene nĩ amwĩrĩte atĩ Gachagua no nginya akorwo akĩingatithio kuma thirikari-inĩ, atĩ tondũ Gachagua nĩ agĩte gũtuĩka mũtongoria wa kĩbũrũri agaikara hana ta mũtongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Charles Mwangi nake nĩ mũtaramu wa gĩsiasa, nĩ aroiga atĩ haha Gachagua president nĩ mathabu aratarire na aratara mathabu marĩa mangĩrwo nĩ makũruta ti mathabu ma gũtaranĩria. Mwangi nĩ aroiga President William Ruto Nĩ amenyaga nĩ mwende wega gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, tondũ kura ciothe cia Mount Kenya nĩwe wahetwo mwaka-inĩ wa 2022. Ũguo president nĩ ecirĩtie ona ingatithia Gachagua no egũthiĩ na mbere na kwendwo Mount Kenya, bata nĩ akorwo gĩtĩ gĩkĩ gĩa Gachagua nĩ acokeria o mũndũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No thĩna nĩ atĩ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya makoretwo makĩona Kithure Kindiki tarĩ mũndũ wa kuorotwo nĩ president, karĩ mũndũ wa president. Matikoretwo makĩona karĩ deputy president wao, makoretwo makiona ũyũ nĩ deputy president wa President William Ruto. Karũngũ wa Thang'wa nĩ aroiga president ndarabatara ũtaaramu mũnene kũmenya kana mathabu make nĩ maingĩranĩte. Karũngũ aroiga ũngĩona nĩ waigĩrĩrio mathiko-inĩ na nĩ waigĩrĩrio kanitha-inĩ, ũmenye maũndũ maku nĩ mathirĩte. Ngathĩti ĩno nĩ ũroiga atĩ president angĩbatara kĩama gĩtarĩ kĩonekana mũthenya wa ũmũthĩ, angĩgĩkorwo nĩ egũcokia andũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mwena-inĩ wake, atĩ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ maronekanĩte marĩkanĩtie na President William Ruto. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, no ririkane kambuni ya Modern Furniture Pacific nĩ kambuni ĩthondekaga furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Mena showroom gũkũ Nairobi, kũrĩa Nyĩrĩ na mwena wa Nakuru. Namba yao ya thimũ nĩ 0748 486 829. Rĩu aciari arĩa mena arutwo thukuru-inĩ 348, ici nĩ thukuru cia boarding cia primary iria irĩkĩtie kũhingwo nĩ thirikari. Aya nĩ aciari matukanĩirwo biũ, matiramenya wega nĩ nakũ. Mweri ũyũ ũngĩ nĩguo thukuru igũkorwo ĩgĩcokwo, no aciari aya matiũĩ ciana ciao kũrĩa igũgĩkorwo ĩgĩcoka gũthoma gĩthomo gĩacio. Ministry ya gĩthomo nĩ ĩrutĩte list ya thukuru cia primary cia boarding iria ihingĩtwo, na ihingĩtwo nĩ kwaga gũkinyanĩria ikĩro thutha wa gũthũrimwo. Ici nĩ ikĩro iria ciĩtagwo cia safety. Hamwe na thukuru ingĩ gũkũ Nairobi iria ihingĩtwo, hena St Hannah's Primary and Junior School, hena St Elizabeth Academy, hena Rockfields Junior School, hena Mirema School, hena Lepic School, Kasarani Group of Schools. Thukuru icio ciothe nĩ iheanĩtwo nĩ ngathĩti ĩno. Ũthuthuria ũyũ wekirwo thutha wa mũtino wa mwaki ũrĩa woragire arutwo 21 thukuru-inĩ wa Darasha Academy na Nairobi. Ngathĩti ĩno rĩga kũhingĩtwo thukuru 50, no ũthũrimi ũyũ wĩkĩtwo o thĩinĩ wa thukuru cia primary. Ngwĩciria nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ ikinya rĩmwe mbere nĩgetha magĩthũrime ona thukuru cia secondary, tondũ nacio nĩ ikoragwo na mathĩna maya mothe. Ngũkinya hau, mathaa nĩ mathira, no macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Nyina wa Gacomba, niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondũ